Aingĩ a endia nyanya, karati na itũngũrũ nĩ mambĩrĩirie gũtiganĩria thũgũrĩ ĩyo thutha wa thogora wacio kuongerereka. Icera ritũ thoko-inĩ ya Gĩthũrai kĩa 45 tũkorire Purity Kendi arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũbanga nyanya cia kwendia. Nĩ ũmwe wa onjoria arĩa marakaya nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa thogora wa nyanya. Mbere tũragũra atĩ ithandũkũ 3,500 rĩu tũmũthĩ niĩ ona nyanya ĩrĩa ngũrire 5,000. Nyanya tere mũthĩ tũrendia 3,10, mbere tũramĩendagia ta 5,10. Ona mathogora ma indo ingĩ nĩ mambatĩrĩte, onjoria makiuga rĩmwe nĩ mararemwo nĩ gũcokia mbeca iria maikĩtie thũgũrĩ-inĩ. Kuma harĩa tũrendagĩria minji last month rĩ, ĩcutĩte kĩndũ maita matatũ. Na rĩu akorwo nĩ arĩmi thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, maramatha irio nini, mũkona mwatũmĩrwo nginya na supply ndĩraigana. Gacuku gaka nĩtwakorwo tũkĩendia ciringi 80 na ciringi 100, ona ciringi 70, no thaa ici ke 150. Nĩ kuonania ũrĩa karathi nĩ wakuma nginya 200. Thaa ici ndĩrendia 200 gacuku gaka. Tene tũrendagia 100 na nĩ karakinyĩtie nginya ciringi 80. Thaa ici twera customer 200 matirahota kũgũra. Nyanya rĩ, ta rĩu tũgũraga na mathandũkũ. Na rĩngĩ kũingĩ twĩgĩraga na tũrĩti tũrĩa tũnini. Mũthau icio cia mathandũkũ no athiĩ ũgakora nĩ ũndũ wa gũkorwo itironeka kwa wĩingĩ rĩ. Koguo nĩ mũra compete gũcigũra kwĩ mũrĩmi ũmwe, ũgakora rĩngĩ ithandũkũ rĩmwe mũgũnda rĩ rĩragũrwo nginya 6,000, 7,000, ũcoke rĩu ũrĩhaicie ngari ũrehe kũndũ ta gũkũ rĩu thoko ya Gĩthũrai. Twauma thoko ya Gĩthũrai tũthire thoko-inĩ ya Kawangware. Wonjoria ndũrĩ na ũtiganu mũnene, endia gũkũ makiuga tabarĩra cia thirikari cia ũtegi wa maĩ no igacĩrithie magetha ma irio hĩndĩ ta ĩno ya riũa. Andũ acio makorwo magĩtegemea karima karĩa mũndũ enjeire gake ka maĩ ma kũnyua nĩ gwĩkĩra macini. Rĩu rĩrĩa kwagĩa na riũa rĩ, nĩwona karima karĩa nĩ gathiĩ thĩ. Ũguo mũndũ ũcio ndangĩhota kũrĩma mũgũnda wake wothe, ekũrĩma kanyamũ kanini nĩgetha ningĩ ndakeninĩre tũĩ twake twa kũnyua. Rĩu rĩ, kono hakorwo hena kĩdamu kĩnene rĩ, nĩwona andũ acio othe mekũruta maĩ harĩa na kũrĩmwo kwa ũingĩ. Rĩu Akenya megũthiĩ na mbere kũrikarikia guoko thĩinĩ wa mĩhuko yao, arĩmi na endia a irio makiuga thogora ũyũ ndũtanyĩtwo gũcenjia nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.